Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mafans nĩ mamũkĩra ndeto ciĩgiĩ wĩra mwerũ wa Samidoh na njĩra nene mũno. Steve Kĩgonyi ũrĩa ũthakaga gĩbindi gĩkĩ kĩa ũrirũ wa wendo kũrĩa kwa Inooro TV nĩwe waumburania atĩ Samidoh ahota gũkorwo arĩ a new member wa show ĩno ya ũrirũ wa wendo. Tabarĩra ĩno ĩthakagwo nĩ andũ angĩ tũkĩũĩ ta Doria Chege, mũhiki wa DJ Dibul, na kwahotekeka atĩ Samidoh agũkorwo akĩjoin the team. Ndeto ici ciarekererio nĩ Kĩgonyi through social media pages ciake na mafans ake nĩ makenerera mũno ndeto ĩno. Ũhoro fans makorwo makĩruta mawoni mao ngũrani na moneka gũkenio nĩ atĩ no mende Samidoh akorwo akĩjoin team ĩyo ya ũrirũ wa wendo, akorwo akĩ-act gĩbindi kĩu. Steve nĩ agũkoretwo oria followers ake atĩ wona Samidoh ajoin the show mangĩenda atuĩke boyfriend yao, na these are some of the comments makorwo magĩcokia na mo makorwo makiuga all the best kũrĩ Samidoh akĩjoin team ya ũrirũ wa wendo. Koguo nĩ ndeto ciakorwo igĩkenia andũ mũno. Most nĩ makenerera this idea na monekana matingĩthũra kuona Samidoh akĩ-act TV-inĩ yao oro hĩndĩ ya Wednesday thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ kĩa ũrirũ wa wendo. Nĩ tũgũkorwo twetereire ithuĩ mafans a show ĩno. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie na wa next one.